Tariki 27 mweri wa Dithemba nĩguo James Mũtugi wa ũkũrũ wa mĩaka 40 atharĩkĩirwo na kũhũrwo nginya gĩkua. Gĩko kĩrĩa kĩrerĩkana gĩatabanirio hakuhĩ na kwao mũciĩ thutha wa mũndũ marigainie ũrĩa warĩ na thiirĩ wake wa ciringi 5,500 gũthi kwao kũmũcaria. Ndaiguire gacagaca kwĩna andũ me mabebe-inĩ na ngĩigua ũrĩa wetana nĩ mũthama weta mwana ũcio ndangĩoragirwo ko nĩ rika rĩake nĩ angĩahotire gwĩthara niwe wamwĩtire tondũ nĩ mũthuri ndegũkĩmwĩtigĩra akiumĩra aumĩra ndarĩ ũndũ ũngĩ no gũkũno mĩtĩ ĩthatũ ĩna akĩgwa ithuĩ twaumũrũrũkire ithuothe tũhanyũkĩte bara niĩ rĩrĩa ndakorire mũndũ haha thakame yumĩte kũu nĩ gũikũrũka eraikũrũka ndagũire maita mathatũ ngiugaga mbu. Kũringana na bamĩrĩ ya Mũtugi thĩna ũyũ wambĩrĩirie tarĩki 25 rĩrĩa Mũtugi athiĩte gũkũngũĩra thigũkũ na arata ake ĩndĩ atakũmenya ũmwe wao akĩoya pini yake ya M-Pesa na thutha ũcio akĩhũthĩra pini ĩno kũiya mũigana wa ciringi 5,500 iria ciarĩ thimũ-inĩ yake, na rĩrĩa Mũtugi amenyire ũhoro ũyũ tarĩki 26 akĩambĩrĩria kũrandũra mbeca ciake 5,600 icio nĩcio arakuire tondu na muthenya ucio nigetha akue augire wega biũ akiuga atiriri niĩ wona mwahe mbeca icio na mwahe baba rucio kiroko niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ na ndigakorwo na ũru ona rĩ mbeca icio ciarutĩtwo thimũ-inĩ na ciarutirwo na njĩra ya kĩriga nĩ ũndũ wa mawendo ma mweri 25. Ithe wa mwanake ũyũ augĩte rĩu maraikara mũtũrĩre wa guoya amu nĩ maretigĩra gũtharĩkĩrwo na makĩria kuona atĩ gũkinyĩria rĩu gũtirĩ makinya matacũkĩtio ma gũikia ngono ekwĩrwo agĩko gĩkĩ. Gũkũ rĩu ithuĩ tũkomaga na guoya rĩu o mũndũ aigua karũhuho kahutie ibati ũkaigua ta mokĩte oro rĩngĩ rĩu ũhoro ũcio ithuĩ nĩ tũraigua tũmakĩtie mũno na nĩ marauga wega nginya ngĩigua na kũu nja niĩ thiĩte na njĩra ngaigua kamũciĩ kau nĩ kanini mũno gatingĩhota gwĩcirĩrĩra rĩu koguo nĩ kuonania ithuĩ haha tũgũkĩũragwo tũgĩthire nĩgetha andũ magĩtũre muoyo. Ihoto tocio ndirakĩenda icionekane mũndũ nĩ egũkĩũra ũguo tamburi na ndarĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũrie na arĩkorwo nĩ kũiya iyaga atuĩkage oragirwo nĩ kũiya gũtirĩ ũndũ ekĩte ona nĩ mũikaru gũkũ mĩeri 100 na arakorirwo kana araka nyũmba na harĩa haithe ndarakoretwo ikara. OCPD wa mwena ũcio akĩaranĩria na ithuĩ na njĩra ya thimũ augĩte mĩang'o ya ũthuthuria no ĩratabanio amu gũkinyĩria rĩu nĩ maikĩtie ngono mũthuri ũmwe ũrĩa ũrateithĩrĩria borithi gũcarania na ekwĩrwo acio angĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.